augite thirikari ndegwitikirie ciiko cia guthagathagio kwa athii kiharo-ini kia ndege kia Jomo Kenyatta irethie na mbere kuona undu uyu ni ukoretwo ukirehera bururi giconoko kinene. Kameme augite ni marikitie kwarira mitaratara mikinyaniru ya kwagirithia motungata kuri athii kiharo-ini giki toria Wangui wa Muiruri aratariria. Thutha wa thabari cia ndege ya kambuni ya Kenya Airways guthie mucini wa Mogadishu bururi-ini wa Somalia gukorwo irugamitio kwa ihinda ria miaka 3 kumana na king'uki gia COVID-19, riu kambuni ino ni ruguritie gucokereria gwa thabari ici. Akiaria hindi ya mihang'o ino, murugamiriri munene wa kambuni ya Kenya Airways Alan Kilavuka augite kurikoragwo na thabari 3 cia guthie Mogadishu iria irikoragwo thiku cia mwambiririo gatatu na Jumamothi, undu uria augite ugukorwo na uguni munene kuona ni kurikoragwo na ndege cia gukuaga nginyagia mirigo. We acquired recently a cargo aircraft 737 freighter. In fact, it has already landed in Somalia once on its way from Sharjah in the Middle East. And I think we are also very proud that not only are we going to be flying passenger, we are also going to be flying cargo in and out of Somalia. Na kurumirira mateta maria makoretwo kuo kuma kuri a Kenya maathi gukorwo makinyamario na guthagathagio kiharo-ini kia Jomo Kenyatta, Minister wa ukui Kipchumba Murkomen augite undu uyu thirikari ni hotorete kuhitana naguo kaimana, akiuga ni marire mitaratara ya kugacirithia motungata kuri athii. We will continue raising revenue in the country without inconveniencing any passenger who is passing through our airport. But there are few people who, in the process of doing this job, they want to take advantage of the requirement to observe certain security operations to harass our customers. And as I said, we want to streamline the people who can access certain parts of the airport. As a ministry, we want to make sure that Kenya Airways comes back to being the pride of Africa that we know. Minister wa ugitiri wa bururi Eden Duale urio nake ogwikinyitie mihang'o-ini ino akiuga ni ihinda ikinya ritacukio kurumirira ungumania urio koretwo ugithie na mbere kiharo-ini giki kuona undu uyu ureheire bururi giconoko kinene. President William Ruto is serious about the war on corruption, and our airports minister, you help us. We will not allow you to harass passengers just because you want to enrich your pocket. Ihinda-ini o riu Kilavuka no endekithitie kwarirwo kwa mitaratara miega kuona ni gukoretwo na mateta ma kuma raia a Somali makiuga ni marathutukanio, which is we have a small problem with this extra scrutiny for people who are transiting through this airport from Somalia, and that is causing a lot of angst among the Somali people. We are, as a government, in the final stages of advertising for a PPP arrangement to build a new terminal. Where we stand here, this tent is a monument of shame, because as a country, a friend of mine told me, your country is big, but the airport is small. Kambuni ino ya Kenya Airways ni eritheirie athii ati ni megukorwo makimahe utungata uria wagiriire guku igitanya gukorwo na mihang'o ya ukui mabururi-ini maingi. Thirikari yugite ni gukorwo igitangikira mateta maria makoretwo na athii kuma kiharo-ini giki. Ngiribotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Muiruri. Tugitigana na icio cia ndege na thabari cia Kenya Airways gucoka Somalia ni ati arutwo othe aria maumite wodi-ini ya Karau kaunti-ini ya Nyandarua riu ni maguthie na mbere na kugunika na githomo gitari marihi kumana na gukorwo magithoma githomo gitari marihi kigie mitambo ya kompyuta. Githomo giki kirugamirirwo ni MCA wa wodi ya Karau Daniel Gitau uria ugite itanya riake ni gutigirira ni ateithia makiria ciana iria ciumite micii iria itehotete. Arutwo aria mararikia mathomo ma secondary kuma wodi-ini ya Karau marina gitumi gia gukena thutha wa kuhurwo njeki na githomo gitari marihi ya kumenya kuhuthira mitambo ya kompyuta. Ikundi cia muingi iria ciandikithitie matura-ini nicio ithukiirwo wigiririki wa guthomithia arutwo mathomo ma kompyuta
ta uria Dorcas wa Kuraya uria ni mwanjiriria wa CBO ya Kibisa taririe. Arutwo aria marikia form 4 computer na computer no tumathomithagia packages ciothe mundu akiuma haha akauma oe kuhuthira computer akauma ari mundu twitaga computer operator na makiria ma mau ni tumathomithagia ona kothi agikorwo ati ni gwika photocopy ni gwika printing. Wakuraya ugite mubango uyu wa guthomithia arutwo mathomo ma computer ni wa bata akiuria tongoria ngikurumirira nginyo ici. Ona uria tumathomithagia makiuma haha murutwo no athi handu andikwo na arute wira wa bata kana ona igire wira wake. Mwena-ini wa KMCA wa Karau Daniel Gitau wa captain uria koretwo akinyitanira ni kundi cia muingi gutambia githomo giki matura-ini eranire guthii na mbere na gukinyira arutwo ingi matura-ini. Na nitwete o ciana o makiria ma ciana 30 o every villages ni njoyaga ciana igire magoka after 3 months makaruto acio angi magacoka makaingira. Na kioneki kiu ni kiega muno tondu aciari ni marakenera muno. Gitau arahite tabarire ingi cia ukuria iria wodi no itashukitie akiranira guthii na mbere na kunyitanira na thirikari ya Nyandarua niguo gutambia tabarire itiganite matura-ini. Andu ao Karau ndamerire uhoro wa mabarabara riu tukinyite kindu 3/4 twakwe kurikiria tunitana gavana witu tondu ndio mwatuthurire tumuteithie. Hamwe noguo augite kigina kia uteithio wa bashari nikiongereirwo wodi ya Karau niguo gukinyira arutwo aria maumite miciri itari no hoti. Nie ndaikara thi na komite ya bashari nituonire githomo ni necessary tugikira mbeca nyingi apart kiria andu 500 thaici turamahe andu 2,700 nio turaheire bashari na nicio ciana ici imorona cietitwo college. Mwena-ini wa arutwo aria magunikite no teithio uyu wa githomo ni matugiritie teithio uyu. Aria turari nao ni turarikirie na nie ndirona wira mwega wa supermarket ya accounting riu twitago riu nie hakwa tarui uri ingiuga MCA witu Daniel Gitau wa Ndung'wa Karau ward ni ekite maundu manene. Nduga kwa thangira hotire guthomithia koguo ningienda kuoya kamweke gaka ndimucokerie ngatho na njuge niekite wega ni atukenetie. Ngiribotera Kameme TV njitagwo Nyambura wa Kiruba. Na riu tuhugukire riboti njega kuri arimi a makadamia na ni ati thogora wa makadamia matari makonyore thoko-ini cia mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Asia ni wongererekete thutha wa thirikari kweheria watho ũrĩa ũragiragĩrĩria kwendia makadamia matari makonyore kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe mũhĩtũku. Riu arimi maragũrĩrwo na ciringi 100 harĩ kilo ĩmwe ya makadamia, ũndũ ũrĩa rĩu ũtheremetie mĩeke ya mawĩra torĩa Ngina wa Wandurwa aratarĩria. Muhituku makadamia marendagio magongona-ini mothe ari hamwe na mathiko mikira-ini ya bara amu thoko ya makadamia maya mabũrũri-ini ma Ngeretha ndirari njega ni undu wa kwambatira kwa garama ya muturire. Indi riria thirikari iretikiririe wendia wa makadamia matari makonyore thoko riu niyonekete bũrũri-ini wa China. Turashera thito-ini ya aguri na endia anini a makadamia mwena wa Thika kaunti-ini ya Kiambu na Sagana kaunti-ini ya Kirinyaga na guku turakora mihango ya guthurania makadamia maria momithitio magikiragwo makonia-ini na gutumwo niguo matwarwo thoko-ini ya China na magi makifokerwo niguo mahariririo. Makadamia mwaka uyu wa 2024 makadamia ni makuhaica bei na bei de kuhaica ati nigetha njugire haya gukinya bei iriku ni thoko determination ni thoko uguo thoko ithu tuona bei ya 150 iyo riboti no tukurehera Wanjiku. Asia ugiririkana wega biu makadamia mau maje between ciringi 10 20 ati ugurirwo wega muno ni ciringi 30 uguo ona nginya murimi agathirete ni gutema mukadamia wake. Kuringana na mutongoria na mwandiki munene wa kiama kia arimi aguri na endia anini a makadamia thoko nene ya makadamia matari makonyore ni nyitite thinga mabũrũri-ini ma gĩtarũ kĩa Asia na makiria bũrũri-ini wa China. Nitumire ha tugithie China na twathie China tukiona thoko tondu Muchina ndendaga initial Muchina ndendaga kano
Muchina endaga ngandamia ĩrĩ thĩinĩ nĩ ũndũ wa hygiene, nake Europe endaga ngandamia ĩrĩ njũrage nĩ ũndũ wa mabataro make. Thoko ĩno ya makadamia nĩ icũngĩrĩirie thirikari kũngania magoti manene amu rĩu makadamia matirendio mabũrũri-inĩ ma nanja na thiri, thirikari ĩkĩũrio yeherie watho ũyũ kaimana. Container ĩmwe ya tani 25 nĩ tũrĩhaga levy kwa Agriculture Food Authority o kilo ciringi 2. Ũguo wĩkĩrĩte tani 25 ĩkoragwo ĩkuĩte kilo 25,000. Ũngĩhũra na ciringi 2 o container ĩrĩhagĩrwo ciringi 50,000 kwa Agriculture Food Authority. Na tũkoria thirikari bado ĩrekere watho ũyũ ũthire, suspend watho ũyũ for good, ũyũ wa section 43 of Crops Act. Ithuĩ tũngĩhoya ĩũrekererie. Ihinda-inĩ rĩu thũgũrĩ ĩno nĩ yandandũrĩte mĩeke ya mawĩra kuma rũhonge rwa ũkui nginyagia andũ arĩa mahũraga ciĩbarũa cia o mũthenya na kũmatia ndũgũ ya Kenya na mabũrũri mangĩ thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Asia. Andũ arĩa marakoragwo gũkũ metereire magĩtega na pick-up icio ndũngĩmona tondũ o ngari nĩ ĩrathiĩ rĩngĩ na ikanga rĩayo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrwa. Na riboti ĩyo nĩyo ĩgũtũhe mweke wa kũhungura mwena ũrĩa ũngĩ tũmenye iharo-inĩ nakuo kũhana atĩa. No ndĩrenda kũrora ndũmĩrĩri ciganona ciegemaine na riboti tũkũnengereirie hau kabere ya rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka KWS rũkiuga atĩ hiti nĩ ndwaru mũrimũ wa kũgũrũka. Mũndũ ũgwĩtwo Chege wa Kĩmani arĩ kũrĩa mwena wa Nyambarĩ arauga hiti itũrĩte na ngoma ti hĩndĩ ciagĩa. Kĩmotho Lefty agĩkorwo nĩ maramenya cina mũrimũ wa kũgũrũka rĩ mamenyeire kũ, ti gũkiuga nĩo macireheire mũrimũ ũcio. Mũndũ ũngĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Cũhĩ wa Magĩ onake arauga mũrimũ ũcio wa kũgũrũka no taguo wa ngui. Na ya mũthia Mĩrĩ Nyambura arauga ndatũrĩte ndĩciragia no ikorirwo igũrũku tondũ hiti yagĩrĩire kuona mũndũ ĩkora. Twambe tũikĩrie coke iharo-inĩ. To protect our family from germs that cause illness when it's cold, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways, and Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. This back to school, visit the supermarket and enjoy discounts and gifts on Dettol products. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwehotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigiririki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Valentine's Dagmar Lines Maragotwara Hillview Makutano 50 by 100 na ni 520,000 shiena title. Mbona Makutano tahora bisha urahio kwa kuma Nairobi ginya huwa kumushie takumushia kwa ritho maina thitima on site niodo wa huwaka building materials no hawakuhi na kuoka Ngudo Road ne Ushindi Gardens Mala 650,000 title deed zipo tosherere Ruiroke Huguro CNM Center first floor Tohorere Thimo 0740 888 111. Dagmar Lines, we promise we deliver. Ataenda kucheza nje na hii baridi yote. Why did you let him go? Si atagonjeka. Sasa asipofanya tizi, how will he win more trophies? To protect our family from germs that cause illness when it's cold, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways, and Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. This back to school, visit the supermarket and enjoy discounts and gifts on Dettol products.
Mwathani arogocwo njitagwo Reverend Mwangi Zakayo na ndungataga na